Nairobi cihandite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega ma gukumenyithia mamwe ma mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati kamĩtĩ ya bunge ya Senate igie ũkuui ni thurimite mihango ya ũkuui kĩhaaro-inĩ kia ndege kia Wilson Nairobi niguo gũkũrana ũhoti wakio gũtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki ũkuui-inĩ wa ndege. Ũthuthuria ũyũ ũroka kumana na haho ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũnga athii kĩhaaro-inĩ kĩu thutha wa ndege kũmba hinahi thutha wayo gũte mwerekera kuma njĩra ya ndege ĩkĩũmbũka thikũ 4 hĩtũku. Akiaria hĩndĩ ya mihango ya ũthũrimi ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkuui wa ndege niwe Emily Nguza augĩte rũhonge rũu nĩruo rwendekithirie tabarĩra cia mĩako kĩhaaro-inĩ kĩu. What is the protocol arrangement in terms of landing when it's late? And what is the exact time does this airport close? Is it 6? Is it 7? Or what time is it? Because the information I'm getting, Chair, this airport, there are planes which have been landing here at night. Planes involving contraband trade have been landing here late in the night. So this business of landing in this airport has been happening even late hours. So what is the landing protocol in this airport? What time do they close and what time do they open? You mentioned that there are certain aircraft that operate. Yes, we are aware, but not cargo. Those are usually emergency aircraft for medical evacuations. We have a procedure where we correspond with them, where now, based on the life of an individual, if they need to be evacuated to a different state for urgent medical care, we collaborate with them. We are now working with the airport operator. We are able now to exit out of Wilson. But official operating hours for Wilson Airport and all aircraft that land and take off are known are from 6:30 to 10 p.m. Anything before that. Goko bara gatagate ga bũrũri wa Iran na US